Thirikari nene kuhitukira ministry ya githomo ikoretwo igikirira hari gwaka cukuru cia kothi cia moko miena itiganite guku bururi-ini niguo kuheana mieke ino kuri arutwo aria marenda gwika kothi ngurani cia kwiyandika. No kumana na ũritũ wa mũtũrĩre, aciari aingĩ nĩ maremetwo nĩ gũtwara ciana ciao cukuru-inĩ iria ithomithanagia kothi ici kaunti-inĩ ya Murang'a. Icera-inĩ ritũ cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Micuki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema, tũracemania na aciari kuma Ng'ongo na Ng'ongo marehete ciana ciao, kũrĩa matũtarĩirie ũrĩa thirikari ĩmaũrĩte mũrigo hamu nĩ marĩhagĩra gĩcunjĩ kĩnini gĩa bithi. Njũkire gwethera mwana cukuru gũkũ eke Arts and Plumbing, tondũ rĩu wĩra ũyũ wa moko nĩguo ũrainua ciana mũno, tondũ rĩu kuga atĩ mwana ikare ũguo rĩ hatirĩ na umithio. Na rĩu tondũ nĩ njiguĩte ngumo ya cukuru ĩno nĩkĩo njugire njũkĩre tene ngoro nginyĩte gũkũ ithaa rĩrĩ. Ndĩna mwĩhoko na ndĩna mwĩhoko nĩ nguoerwo mwana. Gĩtũmi gĩa thure electrical handũ rĩngĩ tondũ arendaga mechanic, ndiramwĩra aca twaria tũrona electrical nĩyo best. Gĩtũmi tondũ maũndũ mothe rĩu marathi moimĩte marorete electrification-inĩ, mathiĩte thitima, ona ngari gũthiĩ ituĩke thitima, maũndũ maingĩ mothe maratuĩka driven nĩ thitima. Ũguo nĩkĩo gĩtũmĩte athure kothi ĩyo na tũkona nĩ njega mũno. Mũrutani mũnene cukuru-inĩ ũyũ John Ndirango agĩtũtarĩria imwe cia kothi iria cirĩ gũkũ, kũrĩa ikĩtie rĩtana kũrĩ andũ ethĩ kũhĩmbĩria kothi ici, amu mũndũ arĩkia ndabataraga kwandĩkwo ĩndĩ no eyandĩke. Bithi thirikari nĩ kontute bithi nĩ ngiri 56 na magana ma 20. Mwana ingĩra thirikari ĩkarĩha ngiri 30, mũciari gatigwo rĩhe ngiri 26 mwana yuria form ya bursary, thirikari ĩkamũhe mbeca nini ngiri 15 na maximum ngiri 45. Kwa mũciari bithi yake karĩhwo na mwana atigwo na ngiri 15 na ngiri 18 cia pocket money cia maũndũ make marĩa kwenda gwĩka. Arutwo arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩrio arĩa marĩ na mwĩhoko wa gũthoma na marĩkie nĩguo mũndũ agĩe na ũgĩ na ũhoti wa gũtwarithia ũtũũro na mbere atekwandĩkwo no ĩndĩ no eyandĩke we mwene. Ũndũ andũ aingĩ mahanyũkagĩra mawĩra ma ofici gũtirĩ kaingĩ ndĩteithagia, tondũ ũngĩthoma wĩra wa moko ũkaha hakiri-inĩ na tondũ ũrerutĩra wĩra ũcio wĩyendeire, ndũkaringĩrĩrio gũthiĩ gwĩka kothi ũtarenda, ĩka kothi ĩrĩa ĩgũkũguna na ĩgũgũteithia mũtũrĩre-inĩ ũyũ. No nyũmĩrĩrie nginya mbeũ njĩthĩ arĩa menja ma join thukuru ũyũ na nĩ magũteithĩka kũ gain skills na mahote kwĩyandĩka handũ ha kwandĩkwo. Gũkĩrĩ ũguo andũ ethĩ kuma mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio kũingĩra cukuru-inĩ cia kothi cia moko iria ciakĩtwo kaunti-inĩ ciao nĩguo makeguna mĩtũrĩre-inĩ yao. Mawĩra marĩa mekuo ma andũ arĩa mathomeire wĩra wa moko nĩ maingĩ mũno ona matingĩthira, nĩ ta ũrĩa irio irĩagwo o mũthenya na rũciũ tũkabatara irio ingĩ. Na mũndũ athoma ndakũhota gũthiĩ gũcaria wĩra, gĩthomo kĩa thoma nĩ kĩiganu akandĩkane na yandĩke. Ndiramũthaitha amane mũciĩ, tutienda right now twĩkĩra kĩoimire na result slip tũimire. Mũndũ kena printed result slip ya kĩrĩa mwana agĩire nĩ tũkũ-admit kaira result ikoima. Ngĩribotera Inooro TV kuma Micuki Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.